Let's celebrate them. Thank you so much indeed. Asante sana. Tariki 5 mweri wa 10 ni muthenya wa kĩbũrũri wa gũkũngũĩra arutani thĩinĩ wa thĩ. Na gũkũ bũrũri-inĩ rũhonge rwa gĩthomo nĩ rũkoretwo na mogarũrũku maingĩ. Igongona rĩa gũkũngũĩra arutani rĩtabanĩirio cukuru-inĩ wa Kenya School of Government, kũrĩa arutani matugĩtwo nĩ wĩrutĩri wao wĩra-inĩ. We are today honoring 592 teachers, 200 who are present with us here to represent all the others who we couldn't accommodate here today for their outstanding service as outlined in the policy. Rungu rwa mũtaratara mwerũ wa CBC, thirikari nĩ yandĩkĩte arutani 56,000 nĩguo mahũre njeki gĩthomo ikĩro-inĩ itiganĩte, arĩa ningĩ mekũheo gĩthomo makĩria nĩguo mahote kũrũmbũyania na CBC. I wish to also announce that we'll be retooling these teachers countrywide starting tomorrow, 16th to 13th October 2023, which will involve the 36,000 teachers recruited in January 2023 and 20,000 teachers recruited in August 2023. Gũkinya rĩu arutani 72,000 nĩo mamũkĩrĩte gĩthomo makĩria rungu rwa mũtaratara mwerũ wa CBC. Rĩrĩ igeranio ikuhĩrĩirie, TSC yugĩte nĩ ĩbangĩte nĩguo gũtigakorwo na mĩhĩnga oro yothe kuma mwena wa arutani. Rĩrĩ igeranio icio ciĩrĩgĩrĩirwo gwĩkwo kũrĩ na mbura ya El Nino. The TSC has vetted a total of 223,223 teachers who will serve as supervisors and invigilators, while 37,731 will perform the role of examiners. We must celebrate our teachers for doing a splendid job in guiding our candidates for the important national examinations. Ona kũhana oro ũguo, anyiti itemi matiganĩte gĩthomo-inĩ nĩ morĩtie TSC na arutani matwarane na mahinda na maũndũ ma kĩrĩu marĩa mareyumĩria, arutani nao magĩthiĩ na mbere na gwĩtia marĩhi makĩria. Teachers, lazima tujiite kama mkutano, tujiulize, is what we are teaching today relevant for the fourth industrial revolution, for a time such as this, for today and for the future? And I want to offer to you that we are here at a time when technology is so amazing, we might want to rethink that teacher we are creating today. Teachers we need must be well motivated. The commission, you must pay as well. Corporate power. A teacher who is well catered for is the teacher who shall perform and lead to the quality education to the extent that we get this education that we want. Muthenya wa gũkũngũĩra arutani wambirwo rungu rwa rũhonge rwa UNESCO rũrĩa rũrĩ ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩyo UN. Muthenya ũyũ ũkoragwo ũrĩ wa kũmũrĩka moritũ marĩa arutani mahĩtũkagĩra na gwetha kĩhonia igũrũ rĩa moritũ maya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.